Onde kamivango na nituwi ni maundu tukavota na ni maundu mekuvotekeka kwa guandu wa Kenya matuwe kura ciao moitwe na wendi turi andu a wendi mwega na nginyona mo matu support maundu aya ni magekeka uguo mwingi uikara wetereire ati in the next 100 days moya thikari ciranero ni mugakorwo mukihingia tugakorwo tukibingia asante Mheshimiwa nijitawo gatonya wa bugwa wa kameme kayuka mwiki kiuria ya kwa kia bere kiumete kwa mudhikiriria wito kuria keno aletwa Tabitha na arajira geithia mheshimiwa Martha ucoke umuria atiriri project iria itegukorwo irikite president Uhuru akiuma wa afisini ta hii projects ya farabara no mutuhe hakikisho ati project icio ni karikirira tondu twanona kundu ukaigwa mubunge ni auma mubunge oke aigira oyo waigira akaba kwa kurekia project sio lioge iga stories irogamite rogo no mutu yake kisho project isi ni kamuri kwa mwashimua kiuri yake une kiabata todu kwe na mirandi mingi muno ya mbele idio tene itali ikaga ya county government na igisi ya national no nyende kumuira dhirikari itu ikebanga tumenye ni ile kuikuwa mbele rua todu sio dhite ingire ikadake kwa wemone nyingi muno No, nginya tugie na mutaratara wa guciirikia project yothe itiganirwe kana ni county government kana ni CDF kana ni thirikari nene icio ni mbia cia mwingi tuigite tugata twagirwo ni kugia na mutaratara wa kurikia miradi mbeca icio ikorwo ni cia gutetheriria mwingi na makiria mabarabara ni tukarikia Kiuria gĩakwa gĩa kerĩ ngĩrĩkia mũheshimiwa kwĩ mĩbango mĩingĩ ya thirikari ĩrerwo nĩ ĩkaninwo ta mũbango wa gĩthomo wa CBC no tũiguĩte gũkĩrwo ũhoro wa reri ya SGR in your view mũheshimiwa nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩkorwo ho wa kũnina mĩbango teno ya thirikari gĩa kerĩ CBC nĩ tũĩ kwa mũhiano nĩ ĩkoretwo na tũmathĩna ta haha mĩbango ĩno ya thirikari ĩrĩa mũgathiĩ nayo na mbere mũgeka atĩa kũmĩgacĩrithia nĩ ũĩ CBC nĩ mubango wa kithomo mweru na ni bindi urambiriria thirikari irathenga ingiuke thirikari iwe kuragwe githi na mbere thirikari iragwe tiruga magana kuthie thiaga na mbere kira gicinjagia ni are maikaririte no thirikari ne mwe kuguo mibango ira iku tarutu tingiuka tuge thire wa kobetwe ni thirikari ira iku tutikuriba thirikari ukage gathi na mbere akoro kwina cira mugathi na mbere na gucira kugu mibango ya CBC iguthio na mbere kirikagirio na tondu ino ni thirikari ya kwaraneria na kuthikiriria andu ungikoro kuri undu urenda kurungwo kana meciria meru tukuthi na mbere na kwaraneria na mwingi na stakeholders na kumenya uria twagirwe ni gwika no ni no nyende andu manyite ati thirikari itirugamaga ni ta tha ona wakoma ikoragwo gĩthi na mbere thirikari nayo ona guoka ndweru thirikari ikoragwo gĩthi na mbere yes ibwega mbetago mawira ntutu mwari wa Meru FM ndina kiuria ga corruption ne tuigitwe kere campaign yenu ibugete mantu ya maingi muno na ibuije na arya mbeca cha Kenya ciuragira ne kere corruption ankwenda kuuria nembi thirikari ya azimio ikathithia nkurani na thirikari ingi kenda tukathiria corruption tukimenyaga ni thina inene sana aja Kenya ni tuonete magamba kana masira ya maingi muno ja anti corruption ja remerete koti ituonete antu baba nene baraba kugwetanirwa na corruption lakini still no tuitite na mbere gukunjira thina eje kimbaga tukionaga inya nkusanio gatigati kando angira irwaga na corruption ni mbi thirikari ya azimio ikathithia nkurani na thirikari ingi tuthiria corruption kiuria kiu ni kiabata tondu corruption nio igiragia maundu mothe mekike ni eratuma ciana citu ciage kugia na kithomo kiega ni eratuma twage kugia na urigitani mwega thiini wa mathibitari ona mirandi imwe iraga kurika ni undu wa ungumania besi bya ni to irokaga kurutwa kana bill ye exaggerated dingienda kumuririkania ati twana rwa mbare no ya corruption na tuka
tugakorwo na progress kana igakorwo ni turatoria bare no ibataraga ara methirikari ni makorwo na wendi mwega na ndakwira twina captain wa kwa Raila Amolo Odinga twina wendi mwega wa kurwa na corruption na mwingi wa Kenya turauria ibida riu ri akinya mwambe mutube kura twikarire na ibida riu ri akinya mutunyite mbaru turwe na ungumania ino ni thunene ya Kenya na ndienda kuririkania andu a Kenya thirikari ya mwai wake bakiyingira andu a Kenya mari na kirigiriro kinene ati thirikari yo ni kurwa na ungumania na andu a Kenya ni matethirie thirikari na njira nene muno ndirikanaga ati ona gucokia ngorobere itu itagwa Kenya ta International Conference Center ni mwingi tisira twathire gotine mwingi wingirire ukiruta andu ara mari theine na utiana thukia unandirisa na rimwe no utiana bura kana ukiguraria andu ara mari theine wa marutire wego kimiganja nyumbe kinengerwa minister wa information bindi Rafael Tuju ningurikana borithi ikirasimishwa ni mwingi na ni borithi na misinga igacokia mbeci iria mekuete barabarani ningurikana mwingi wa Kenya makiuga kaba mathimaguru rĩrĩa matatũ yaregire Michuki rules mũingĩ wa Kenya rĩrĩa marĩ ona signal na mone kweli thirikari ya Raila Odinga nĩ ĩrarũa na corruption dinama nĩ magatũnyita mbaru gũtĩ mũndũ ũkenaga athiĩte obici-inĩ akambĩrĩria kũthiũrũrũkua wandũ wa kũbingĩrua nĩ tũkarũa na corruption tondũ nĩ ũndũ tũmenyete atĩ tũtangĩka cira nero situ igu kuro isi ya bure. Na nikio delera mwingi wa Kenya. Mudu wothe urapo ya gituru wa taraku iraka aruate na corruption. Umenye isu ni cira nero si akanua. Lizikana tuwe na madhiri makuliba. Marito. Noto odu nasio besi ya si uraka na corruption. Nige suunje kia idha tu. Vemba aje tira tu bangaka. Tungigire liya mbese isu. Ono otoro ugane turebe anaga. Giri idha tu omweli. Kwe family iria ino theni wathe besa sia kuba family isu mwaka mugima ni the bilioni 150 no auditor general kana mutari wa madhabu munene wa thirikari egutwira besa iria ciuraga na ungumania ni makiria bilioni 800 o mwaka takione tungibinge o miberethi besa ni sione ka to sia kuriba to sia kuba family iria ino theni munene kindu gya kwinyitirira ni nginya cia mathibitari ni nginya cia kithomukira turuga na kwi mbeca ingi nyingi ibuthagirwa uru na ingi ikeiwa outright twiromete kini tukuga tukurwa na ungumania na tukoria andu a Kenya matunyitirire niguo tubote gutua utonga wa Kenya wa muingi na twagwikirwo mubuko ni andu eri kana thatu mageitaga bilionea. Thank you muno makiria. Jitagwo maina kihumo kuma Kameme TV. Ndaigu agweta ndeto yigie ngombo kana mathire. Na ise ikuhe bunge ya bururi ni rakorirwo ikiongerera gikiro kia mbeca iria tungikomba ta bururi nginya a trillion ikumi kuma trillion kenda. Ndeto ino ni uretikanie nayo na thirikari ya Azimio ni ati igakorwo igakorwo ikigario na ndeto cia mathire na njira ihana atia. Tukiona aria matukinyitie muthenya umwe. Ningwetire ati thirikari itikomaga ni tatha thirikari yoka irathio na mbere ni thirikari imwe no ni andu eru mekarira mathiri ara mothe makobetwe no nginya tukamariba tutingibota kurira thire no candidate wakwa Raila Amolo Odinga ni ugite wasina tukuga manifesto ni itu ura tugwika na mathiri stone tutingimorira ni kwaria na bengire itukobithitie matige gutweka makuribwa na ebenya tubewe miaka mingi na kithungu niyo tugage tige gutweka short term etweke long term na ni gutubote kumariba twibaririe kuruta wira ura wothe wagirwa ni kurutwa ni thirikari maundu ara mega tuthina mbere namo maria tungigarura tugarure na kuoguo maundu mathire otoria we uritubirwa ni thiri uthiaga ukarandia na bengi yaku tukaraniria na mukiroko gwakia tondu kauni kaundu kabata muno nigu tubote gutigirwa mbeca cia gwika maundu aria turaria
uhoro wigiye thirikari ni kuretwe gitatiyo gukorwo igikopa gukufururini ndatwere rakureke ma a Kenya kanya gukorwo makiona mieke meigano ya gukorwo magithie gukopa thirikari azimio ni gukorwo gitwarithie na mbere mutu amufago uyu kana mutu uyu wa gukopa gukopa ginya mafegi ma gukufururini nyepe juki atiriri gukopa tekuru engiito kana ni ngari we nayo kana ni nyumba ona rengi indo cia nyumba ni gukoba tukobaga rengi kwa sako kana kwa bengi yaku gukoba ni kwega na ni gututethagia maendeleo kiria kiuru ni gukoba na ciage kurutithwa wiro ria ukwagirire kana gukobwa ciwe na president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akoretwa gikaya ati kwina ungumania thirikari-ini na nginya ona kia kuga otaudita general besi iria ciagwo ndikwenda kuga ni atia kuthiaga na mbere thirikari-ini no thirikari gikwenda ikorwo na urumwe niguo ikabota kunyitanira thiini wa mbare ino na ithue twirumite kini tukuga ni tugakorwo na urumwe na tanyi mwenyewe nguga atiriri mundu etwa deputy etike gute thukuru ingikorwo na headmaster bururi na guo tingikorwo na president yeri kana co-president ukoragwo katiba itu yugite gukorwo na president na deputy na ni ndiraria wa singu uga ndetwa deputy ningetika kwoguo ni ndiramenya wiro ria ndiroria twa president njitetwe tuike running mate wa Raila kwoguo no nginya ngamubagitiyo kiria gigiake onake ni njue ni ari mbea gitiyo kiria gigiakwa na tungiaga kuiguana gutibi ndinjagirirwo ni kuthibau njati mwibandire nyambiririe kumwariria na njira itaramenyeka bare bothe bare andu no nginya bagie ngurani cia meciria na sometimes ngarari tondu ni ugukiuga opinion yaku no maundu acio marutagirwo thiini wa obici mwingi utirenda kumenya process ira muhuthirire mugigakinya to the decision iyo mwikire obici mwingi mukamure maretera undu ure muiguaneire na nikiona cabinet itakoragwo ii mbaratha ati ni ukuona uria marerana ni mwena uyu ni mwena uria kiria kiretagwo kwa mwingi ni itua ndija meiguanire manyitanire noguo ni gutwagirwo ni kuruta wira tucokie riri na gitio thiini wa bururi tutwike andu a gutiana ti kuga ati ndungikararia tondu no ukorwo na meciria ngurani no turute mawira meitu na gutiana ona ta utwikarite thi tukiaria korwo tutiratiana ona mĩario ta ĩno ĩtingĩbotekeka tondũ ndĩngĩraria ũkaria ũngĩ akaria ĩgatuĩka mũnara wa Babeli andũ aitũ nĩ tũcokie gĩtĩo gũtĩ mũndũ ũteraga ona mwana wake atĩe mũndũ ũrĩa mũkũrũ tũtigetĩkĩrie bũrũri ũtena gĩtĩo na thirikari ya Raila Odinga ĩgũkorwo na gĩtĩo kwĩ mũingĩ na arĩa twĩ thĩinĩ tuonanie gĩtĩo ona twagĩa ngarari ikorwo nĩ cia gĩtĩo na ithĩinĩ wa obici gwiciria ndiũĩ kana nĩ ndagũcokeria thengi mũno mheshimiwa rĩtwa rĩakwa njĩtagwo KK kuma Coro FM thĩinĩ wa KBC na no nyende tũmbe tũrore igũrũ rĩgiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kwa ndagĩka nini thĩinĩ wa ndereti ya ũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere o gĩcigo nĩ gĩkoretwo gĩkĩũria thĩinĩ wa ũtongoria ũyũ ũroka ithuĩ tũkũgunĩka atĩa tũgũteithĩka atĩa ndiũĩ kana no ũtũtarĩrie rĩrĩa thirikari ya Raila Amolo Odinga kwambĩrĩria gũthamaka thutha wa ithurano gĩcigo kĩa Mount Kenya region gĩgũteithĩka atĩa na ũtongoria wake wa mbere njuge Mount Kenya ĩ thĩinĩ wa Kenya na kwoguo mĩbango ya thirikari ya Right Honorable Raila Amolo Odinga wa mbere igukorwo igitumikira a Kenya othe kwoguo twathondeka kurwa na ungumania matunda makugitira mbeca cia mwingi megukinya bururi wothe akorwo ni mwena wa security twathondeka maundu matunda megukinya bururi wothe no kurwa maundu ngurani part ngurani cia bururi mwena wa Mount Kenya tuli arimi na urimi utwaranaga na biashara urimi ni ukugashira
tondu kwina mibango iria ibangite ibangitwo ya guthondeka urimi wa mbere ni kuona ati fertilizer ni yaikuruka na thirikari ito yo igate ni kathondeka industries industry mwe ikuthondekwa ni ati tuthondekage mborea guku Kenya tuti utida tukithi kuguranja korwo mborea iyo irathondekerwo Kenya tondu thogora ukoragwo nginya thogora wa kumirete na maundu mangi maingi korwo turathondekera Kenya na indo citu undu wa mbere ni ati andu arĩa mara supply indo iria irathondeka fertilizer ni twamabea wĩra arĩa me factory ni twamabea a distribution kwoguo kwĩna maundu maingi arĩmi a Mount Kenya na arĩmi a Kenya maka benefit mbei ya mborea guka thĩ kuona atĩ ni mateithio kũgĩa na thoko tondu akorwo ni indo iria turakũria kana ni majani na kaua kana ni miraa kana ni mucere indo ciothe iria ikũraga thirikari itũ nĩ ĩrĩgeragia kũnyitithania mũrĩmi na thoko na kũgitĩra mũrĩmi agakorwo atĩ nĩwe ũrarĩa thithino ya moko make onakorwo kwĩna andũ gũkũ gatagatĩ ũgakorwo mũndũ ũrĩa wĩ gatagatĩ tiwo ũgũkĩbana mũrĩmi nake mũrĩmi athiĩ ona mbere na gũkorwo atena kĩndũ na maũndũ acio nĩ mambĩrĩirie thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ monete Waziri Munya akĩrũa na sekta ya macani sekta ya kahũa na rĩu athiĩte aingĩrĩire sekta ciothe akĩretaga ũgarũrũku na thirikari ya Azimio tũroiga atĩ wona andũ a Kenya matũthura na nĩtũkũmoria na gĩtĩo metĩkĩre ndeto ĩyo Waziri Munya no woka bewa gĩturua kĩa ũrĩmi na biashara niki nikio giake tondu ni onanitie wira ucio no wabote ni arabota kurwa na cartels irigiragia murimi gukinyara matunda ma thithino yake kwina maciaro maingi ona ma value addition indo iria twendagia kugia na factory kana iwanda citu iguthondeka niguo mbeyire tukwendia tukendia makiria arimi aitu amwe ni meikagira value addition tariu meru me factory ya iria Neo kwika parking yone value addition ni kwa iria. Tondu kuri endia goro gukiro ria ringi endirio na paint. Akorwo ni miciri. No tumike yone ithu packaging ithi impact igithi kuri irathi. Akorwo ni marigo maria tukuragia. No mathondekwo crisps. Riu turoiga kwi mbe wango mingi tugwika. Tunyitanire na arimi tondu namo makoragwo na idea cia bata muno. Ona tariu kuria kirinyaga mutira coffee farmers already ni mapaka kakao akara kwogo kwi maundu tungika tunyitanire na arimi kuona ati ni magia faida na to Mount Kenya maundu maya megwikwo Kenya yothe na ngamaririkania ati okundu ni turithikagiriria ni ata mangienda na akorwo ni ara mararima na mai ona mibango ya mai ni kugashira maundu macio mothe tondu ndingibota kugweta okanyamu mumenye turi andu akumuthikiriria turi andu marikoragwo bakubi ni inywe na tukuthondeka maundu twi bamwe tondu mwina meciria tungibuthira kumurutira wira Okay, ni bwega sana mheshimiwa no tuko na kanya aka kutwariria na kuruki kinya kwariria a Kenya mantu jara jege thirikari ya Azimio la Umoja ya Rabu Baba Ngirite unipeta wa Annabel Muthoni kuma Kirimi TV Kiwe ya kwa kirendi na kio kiri wendi ngenda ututari ili buwega mitaratara irabuka buithia buridhikari ya Azimio la Umoja. Kenda kutikira ndhiguru ya Kenya ili nadhiri. Kakitere kaka siyasa nukona kinya kure na mpatuka nukua katika tikabara wakupa kukua tambaru murengo jwa Azimio la Umoja na murengo jwa Kenya Kwanza. Pujo kithirikari ya buri Azimio la Umoja bugeta hati ya kenda kutikira Mount Kenya na kura kungi na wakumba kudruwa baki kwa barendene ya Kenya natundetuga Kenya ni mama yetu. Wa mbere njuge tutinanja tukano thĩinĩ wa Azimio la Umoja no ta ciana cia nyũmba ĩmwe rĩmwe gũtiagaga mũbatĩkano na andũ nĩ kũ adjust ma adjustaga ũkera mũndũ thenga thengia nĩ ũndindĩkĩte mũno kwoguo gũtingĩaga mĩario ta ĩyo no ũngĩtũrora nĩ ũkuona tũratwarana wega ona kũrĩa tũragĩte na ngarari mutongoria witu ekaraga agitwaragiria agitucokanagiriria na riu no ngwire ati ngwatanero itu ni ndikiru
ni kugiaga na andu makirora cirigiriro ciao cia rucio ni atia no ni turikanire turi ithuothe na tukiiguanira ati ti uboro wa iturua iria tukuona ni uboro wa wira uria tukurutira andu a Kenya na koguo turamwira na kinyi tukinyiririe ati ngwatanirwe no itu ikuthi na mbere na kurikira na mwatuba wira na ngai amuteithie mwitikire gutuba wira ngwiciria tukuthi na mbere na kuruta wira o wega na ndirera andu atiriri kira kiratuma twire andu a Mount Kenya metikire tukorwo twi bandu bamwe ndiramaririkania atiriri tondu ndingiaria uria njaragia campaign ini tondu ino ti campaign platform no no njuge njuge atiriri we ukiandikana gwaku mucii kana ugiceria mundu wa gukuruta wira wi maundu ceragia ta kurora andika mundu gwaku mugunda kana gwaku nyumba ona kampuni ine yaku uroraga kana ena wibokeku uroraga kana ni oi wira uria okite kuria uroraga kana ni mundu ungiga iriko akoro ni wira uraceria mundu ungiga iriko na akorwo andu muwe uragiriria kuria naruta wira na nikio twiragwo mundu arete wira kana testimonials wira wa siasa testimonio ya mundu ni record yake ndirugaga ngauga atiriri gute mwana ororia wira ithuothe turi andu agima kugu gute mundu tena history aratu anaruta wira thiini wa thirikari na ndi umwe wao ona mutongoria wa Raila Amolo Odinga anakorwo thirikari-ini turorei urorekana twabewa iturua twiwira tumurutagira na ni ndindaga ngicokera tondu Raila ari minister wa barabara thiini wa thirikari ya Kibaki na twakorire barabara ibana nguo ndie ni mbea we ni ugukiona uria ikoragwo na marima mingi athondekire barabara icu akiambiria kuthondeka ingi njeru agicora barabara nyingi umuthi iria ithiite na mbere na guthondekwo ni thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta project iria yao yari nene muno thiini wa thirikari ya Kibaki ni Thika Superhighway na ni mumionete inyuothe barabara ino yakitwo Nairobi ya kuma airport nginya Westlands ya Ngoroba yacorirwo hindi iyo koguo ni njugaga ni muruti wira no umuthi uyu niwe mutari munene wa mabururi ma Afrika mothe theini wa AU mienani ya miako kana infrastructure akinyetie bau ni undu wa wira wake mwega ni ndari mwena wa mai ni ndabotire gwika water sector reforms na ngiaria na njira nguvi ndi minister wa katiba twathondekire watho na ugitutethia tukigia na katiba njeru koguo we muthikiriria ungirora record yakwa no rore record ya captain wakwa ni ukuona ni turutaga wira rora team ingio yothe iretha giturua kia president akoro mundu anakorwe thirikari ni rora record yake wira uria aberwe ri babanire atia ni kwagire ngui kana kirindi gikiuga mbu indo ciao ni irora unjire kana no wandike mundu agukamire ungikorwa ni aranyitetwo kwa neimba yaku abitheteria mubukone wegoti ona akora rira ringi ekirite ngere ni ne na nirirato arwandiri mungiamba kurwa mbara ya iria riu ri na paint ndirero andu a Kenya please tubare wega kuri andu mangioneka makamaga ngombe ya Kenya magakua rira ringere nini magakengera andu 54 million gasuba karia mwiyo suda kwira wakwa yua nimba kagu ekirite mubuko kau niko kanengagirwa Kenya wigirireki kana wibokeku ni kindu kia bata muno muturireine ona mwana waku na niguo ndirera andu a Mount Kenya ukiwe na andu a Kenya ona ciana ici aku iciarire ukiwe ni mwana uriku utangitumana nduka na mbeca ukiwe ni mwana uriku utangivoka kena wira serious wa mucii ona kawira kanini tagakurithia ukiwe ni mwana uriku utangitwara mburi ikarie tondu abota kuthia thake ariganua nicio ciore imwe ciage kwinuka kana mwana ungiciriye kikaundu karia utekumwirite
rekei tutuike adwega andu ari othe tureta turetiite uti mundu wa bururi ungi ithuothe turi a Kenya no igirira mundu ratirine utube wira kuringana na kio kia mundu wiboke kuwa mundu na kuringana na rekondi uria mundu anaruta wira ndiwikana ni ndagucokeria wega ungitueletia vizuri tumenye mantu jengi burapo katigira thiguru ya Kenya ni kugwatanira azin tukue na umoja Nuwalia kingi, paundiwe. Nilikuwa nigependa utueleze vile mtafanya kama serikali ya Azimio la Umoja kwa kisha kwamba Kenya tukona umoja. Okay, wira wako nyitithani ya bururi, wira wa president wa mbere. Nuwa kuona ate bururi, nuwa nyitana, naturadhi ibere tuweke dukimwe. Natureita Azimio la Umoja. Kuoguo urumwe wandu wa Kenya, wina bata muno kurea tuli. Na wina bata bururi-ini na niturerewa ati ni wira wa president kunyitithania bururi na captain wakwa Raila Amolo Odinga etayari kuruta wira ucio na nindi mugombea mwenza wake ndiriri kumutetheriria kunyitithania bururi tuributhira o mawatho maitu aria mekuo na ciiko citu tondu ciiko nicio ona makiria ya miario Nishi inyitithanagia bururi. Na niturugo na tukuga riu. Ati twacindana Ngai atuteithie tucinde. Ona aria turacindana namo. Tukamageragira na kagerio karia turagerera aria twina muthini wa thirikari. Gutimu Kenya tugacagura tuberithie. Watho rikorwo umwe kuri andu othe. Kana ni mwana wakwa. Kana ni mundu wa muciĩ witũ kana ni mundu turakararanĩkia nake watho ni umwe Kenya na kwoguo mĩtugo itũ mĩario itũ na ciĩko citũ ciothe nĩ cirĩkorwo cia kũnyitithania andũ a Kenya tũkĩbũthagĩra mawatho arĩa andũ a Kenya mathondekete Jitako Wambui wa Wanjihia kuma Kĩgoco FM muciĩ wa thayũ na ngwenda kũũria ũhoro wĩgiĩ the cost of living kana thogora wa mũtũrĩre nĩ tondũ akenya nĩ makoretwo makĩgerera ihinda iritũ mũno nĩ tondũ wa thogora wa mũtũrĩre gũkorwo thiĩte igũrũ mũno ũgakora nginya indo iria basic ta irio na maguta citiragũrĩka na kwoguo mũrigo ũcio ũgakorwo wĩ mũnene kũrĩ akenya arĩa marutaga ibarũa ona arĩa mandĩkĩtwo nĩ tondũ mĩcara ndĩkĩongagĩrĩrwo hihi nĩ atĩa mũbangĩte gũkorwo mũgĩka gũtigĩrĩra atĩ indo ta irio na maguta nĩ tondũ wa cost of production ciatuĩka affordable kũrĩ mũkenya wothe although nĩ mũkoretwo mũkĩranĩra gũkorwo mũkĩheana ciringi ngiri ithathatũ harĩ family cia andũ arĩa matehotete mahota gũkorwo hihi ti kũmateithia mũno angĩkorwo thogora wa mũtũrĩre ũgũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ igũrũ kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩ tugĩte atĩ thĩinĩ wa thikũ igana thutha wa gũthurwo nĩ tũkagũithia thogora wa mũtũrĩre na thogora wa mũtũrĩre kĩndũ kĩa mbere gwĩciria nĩ thogora wa irio andũ nĩ ahũtu na kũndũ kũingĩ nĩ ndĩrona andũ makĩnyita nda na nĩ ruo kuona andũ makĩgiĩka nĩ irio cia kũrĩa to thogora wa irio tũgaikũrũkia na kwĩna njĩra nyingĩ cia gwĩka ũguo na twaneka ũguo twĩ thirikari-inĩ thĩinĩ wa thirikari ya Kibaki kwoguo twĩna gĩthomo kĩu kĩa ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo no ona thogora wa petro na maguta kana ni kerosene maundu ta macio kwanja makiria petro thogora wa petro ngiaga gukorwo we stable uthiaga na mbere na gupush maisha iguru thinoria munene tukageria kwigitira na nitugatoria Ngai mbere ni kuhurana na ungumania tondu bindi ciothe riria thogora wa irio thirikari irageria kurete thi ni gukoragwo na andu kana cartels kuria gatagati irenda kurira matonge andu mathina mbere na kubuta na ni ndirikana gona twithi ni wa thirikari wa ya mwai wa Kibaki ni kwari na mubango wa kureta thogora wa mbembe na wa mututhi na ni muririkanaga ni kwari na kindu gietagwo maize scandal mbembe icio ituikite bandu bakwenderua andu aria marathia mutu na thogora wa thi niguo thogora wa mutu wikuruke
ni gutongia ciatongiria andu ndikwenda kuthina mbere na kwaria maundu macio no ni kuonania nguonanagia ati ithue twi conscious ni turamenya ati mibango ya guikurukie iriothe ni giaga na andu maratwibithira magathi kuthiini guthukia tugukorwo twi macho ati twaikurukia akorwo ni mbia ciarutwo ni thirikari tondu mibango yothe ni mbeca reke twarie uboro wa ma mbeca ciarutwo ni thirikari cia guikurukia thogora akorwo ni wa maguta akorwo ni wa irio tugaciirugamirira na njira igwete na mundu ukageria gutwara kara bau ni akamenya mwaki ni mubio tondu tungiaga kugitira na njira igwete no tukorwo na meciria na mibango miega na yage guteithia andu a Kenya ikirwo mubuko ni andu anini meitage itonga. Thank you. Nitwe mbesha nyingi ni ikoragwo igithii iria cio na magoti ni ikoragwo igithii kuriha mishara ya public officers ginya parliament na senate. Hii ni atia thirikari ya Azimio iratanya gukorwo igika nigetha gukorwo igikuria GDP ya Kenya na kwaura a Kenya murigo munene wa gukorwo makiriha public officers. Gwiciria mishara ya public officers ni kaundu kagwetagwo kaingi kaingi tondu wikageri karia kageraga kana ratio ya kuonania kana thirikari ina uritu muno mwena umwe nginya tukaga mbeca cia kunengera andu a Kenya huduma macio ni maundu tukarora tondu thirikari igienda gu succeed no nginya kana kuruta wira mwega no nginya turore mabuthiro meitu mabana atia na tukorwo na mutaratara uraririkana ati thirikari ibau ni undu wa guteithia mwingi thirikari itithondekagwo ni undu wa kuriba aruti ayo mishara ithondekagwo ni guteithia mwingi kwoguo no nginya tu balance mishara mbeca cia mishara na mbeca cia kurutera mwingi wira no ndingienda kuga ndagika ino kiratuthinia makiria ona tiricio iyo ni kuthinga marima andu matige kuiya mbia cia mwingi na niturenda kuacua mwingi wa Kenya tugakorwo twi mawoci manikari ma mbeca cianyu andu mataratheka kana guthaka mathaa ma wira andu maramenya andu a Kenya mena thina na nitukumwaura mirigo ere muthinagia murigo ucio wa ngaragu na ngaragu to uboro wa gwikurukia mathogora mairio ni kuona ati urimi witu ni wagacira tubote kwivunia na riria twarimirio nyingi mutaratara wa kuiga irio so ini cia thirikari niguo rucio rira kwabuto tukabota ku balance mubango ucio ugacire ni mwe gukoretwo na ungumania nginya kwa makumbi ma thirikari kana National Cereals and Produce Board kuria tuigaga irio citu na kuragia ungumania ni ta kugia tunyamu turia turiaga irio citu mbuca kana weevils you know no nginya corruption ni ta weevils wine kumbi na tutambi no kuria turaria andu irio ukithiku bingure kumbi ugakoraga irio ni ciekire atia ni ciathukire mibango ere rendeka wa mbere ni kurwa na ungumania wa kere kurwa na ungumania na wagathatu kurwa na ungumania na kugaciria mibango ya thirikari na ungumania ni nginya we wandikitwo ni thirikari kuthiaga obici ugacoko kumoka thikuruta biashara ciaku ukaga kurutira mwingi wa Kenya wira na mwiso tugakunengera mbeca rekei twiende turi andu a Kenya wanengerwo na tutiane utiite andu a Kenya wanengerwo wira wao marutire ndukoyage mucara utarutite ki wira ni kabona ngiona ni wobo moko ndurakiruta wira kabona ukiumite na ndukware mucara utegwikate ni tukugeria uria twabota tugie na mibango ya kubunia andu a Kenya ona mibango ya urimi ya kubuthira maya ara twina mwega na nimbianaga example ya bururi wa Misiri Egypt na Israeli kundu kou gutiuraga ona rimwe ni maminaga miaka karundu utari kurura no marimaga ati umuthi ni turiaga macungwa na matumbi mumite Israeli kundu gutuuraga ni kugia mibango ya mai Egypt ni bururi kame marimaga only the shitagwa atia banks of the Nile bakube na ruwe rwa Nile na bururi ucio
no marimire only 4% na ite 6% yote ingirimika kuwa only on the banks ya Nile na netu turanyita sukari kuma Egypt ni ndo inge maundu ni mebango kana wana atu pesa tunini kana wana ganyingi kana tuwe na madhiri kana tutire maundu ni mebango tuwe tayari kuibanga na tuanebanga ya tuwa lidhirikari ni ya mwai waki waki kuhu ni tulerewa ulea mebango ibana. Mheshimiwa mbita wa mutuma nto Nairobi kuma kwa Muga FM na akwi miaka 5 ikurukite itonete gutithiritwe kwina ngwatanirwa njega gatigati ga president na munini wawe na tukwiwo twira ati wetwa deputy ugetika na itu ijo timu to mushetho kuya gukinyaga mtu wa kuthuria ukamwira ugo kuthuria na utekenaga niwe itu ijo tendete mithako ne atakomba gukarika kana na atara ilo dinga omba kuthithia bukeja gushinda kirikura cha mwaka jojo na atomba kuthithia ukathura niwe noko gotumba kuritangugi na wethirikari na kairi na ime bango iriku ina yo ya gutigira ati bwina ngwatarirwe njaga bukiritangugi kiu ne kiuria kiega muno nya bengo rizikanie na ndirikanie athikiriri othe ndare minister thini wa thirikari ya mwai wa kibaki miaka 6 na nuthu mbere ya nga design na miaka 6 na nuthu we minister ukoragwo we rungu rwa president uryo gutwite minister kuoguo ona akora ni unengereto portfolio nyiterere liuga ria muthia ni ria president uri okubete wira miaka 6 na nuthu ndamurutire wira wa kuthondeka reforms cia mai na wa katiba na we mukenya we muira ati ndarutaga wira ngabinya ndwane igwa ndugamite nja ya obisi ngikararania na muthuri ucio murathe mutigeire mwai wake bake na riria ndeigirwe ni kwarema ndumire na giteyo ndiana mwibandira ngimwita maritwa ugwo nibwo mutaratara uthiaga kuobwo already ndirakwira ndi mundu oi kuruta kurutithania wira na andu na njira ya giteyo na tonginya mwiguane maundu mothe na ciro ciragirwa theine no tikuretera andu gukunja ngarari nyingi ngarari nyingi uti mundu rugamaga kuga tuthure tugakararanagia ona tandira mwira tuthure mutumurutire wira na de serious na to serious to ya simio murato dura tumurutira wira na twana rutithania wira na captain wa kwa Raila Amolo Odinga dirikari ya mbere yake bake ona yake ria coalition na to tiana le mone kurutithania wira muthenya ona umwe ona thutha withurano cia 2013 mwaka wa 2014 na Kenya ne anyitanire na code tarata makod na tukirutithania wira na mbere ona tutare tuingira thirikari twe upizani tuturite turutithanitie wira kuguo ni twe na twe na mibango ya kurutithania wira na kungikagia ngarari tondu mundu ni mundu ndakwira ni ndigoka kumwibandira abanja ati jokanagirie na njirerea itagirire president ni umwe tieri na katiba yitu itebeanite space ya co-presidency. Gweshi iria ona tungebeana kamubango basic. Ona ngurubu isi muona kasi atumia kana siya madhiko. Enge kigiana chairman ni yari toku baragana, enge baragana. Chairman ni umwe. Ona musema niyo chairman ni uriku. Ni umwe, ni kaundu very basic. Na ni kaundu kageteyo. Uteye mundu uriongi na kia kuteye. Mwakararania mukararania na ajira ya geteyo. Ona mijandare ria kuragwa bunge ka yandu miguanaga yothe o mundu arugamaga ukaria no kabea ni itumi ciaku cia musimamo waku no ndu fokasaga wira waku te wikiria andu aria angiciugo kana kumariria uru ni kuga na njira igwete njira ina sababu kana iboto ciaku niki kiratu mawone mawoni asu na rimwe mundu ni ataragiria mundu ginya akeigua na akona njirere ukugaga nayo njega no gutuikaga o muthenya o muthenya ndibaririe muno na ngukorwo ngithiaga na mbere na kuboya ngai tondu mundu ni mundu ni tuboyaga ngai atuonie njira na tube gukiririria na ni njui wira ni tukuruta uyu bururi ni wito na guti mundu ungioka uthondeka tungiaga kuthondeka. Asante sana mheshimiwa mitawa gituma makadhimo kuma Meru FM. Itu iji nwedhirete ugite taira katiba mono mono
na ki mpangilio jwa azimio itwige to kethra we CS wa justice and constitution na kitukuria kanya gaku kana your role ke reforms cha constitution ikethra chiriku kiuni kiuria kiega maundu mothe ni gwikarandi andu makaria turare na ngarari isa ikube sia uburo wa katiba na ndari timu ne tagwalinda katiba na kinara wako nake ari timu ne ya BBI ya kwenda kugarura katiba ngarari situ irathire gotine na cirora tu aturerwa mungikenda ino ne onjira kogu wiro cio ngikendeka ugikoro gwika undu gakendeka tondu te kugate katiba tinkishinjwa no ishenjwa mutaratara tutirakibero na mutaratara ucio ni mutaratara uku involve andu ma Kenya kogu gutindeto cia thirikari ciikagirwa thirine ciothe kuringana na katiba itu no nginya we mu Kenya tukurie public participation kogu maundu mothe tugeka kuringana na watho ibida riu ringikinya rikinyirire gutuika kwi bandu turenda kuthondeka tugoko kuria muri twarie kabora na turumirire watho kogu ndirona bena nguranio nemwe na tamakande tuisu ciothe ni ciuikene na kinara wangu Raila Amolo Odinga arambere chance ino ya gukorwo ndi running mate oi maundu macio mothe no ni oi ati maundu mothe andu maikarathi macira na njira ya kiboto na twarumirira watho maundu mothe no mabotekeke inawezekana. Thank you muno mheshimiwa ni tondu wa gutuhe mweke wa gukuria ciuria na thikiriria itu mathie magitheragirwo ni uhoro ni njitagwo Joki Waburu ndutaga wira radio itagwo Gukena FM theini wa Radio Africa na kahindaini gaka gwiciria mutumia wa Kenya kumaria kwagire wiyathi theini wa bururi uyu ni hindi akuhiririe muno utongoria uria wiharia iguru muno ututongoretie we ni undu niwe running mate wa Raila Amolo Odinga theini wa Azimio la Umoja na theini wa gativa ni kuri mutaratara wa two third gender rule mutumia wa Kenya umuthi ena mwihoko munene muno theini waku ati ni hindi agukuhiririe utongoria uria kwagire na uria atumia mana kiririria no nyende ututaririe mitaratara iria uguthio kigathikaga gutigirira ati two third gender rule na mutumia niagia na mweke wa kurugamirira iturwa toria kwagireire na toria gwathanitwo ni gativa theini wa bururi wa Kenya ni wega muno ngwabona ni njuge ni ndakenire muno na ni njuge atumia othe ni makenire na mweke unengeretwo ti wakwa ni witu atumia na ni thabari iria tukoretwo tuthiite mabida maraya wa gwetha utongoria ona ndanarugama ona charity ngirwa narugama no mundu akiroria numbers gutiari na mwiboko munene te vidaliri na nicho turuga turi atumia ni twakubiriria na mibango ya kuona ati two thirds gender rule ni arumirirwa kana ni akinyanira na njira ina wigiririki murigo ucio utigakorwo wi wa matha e wiki ndirenda kumuba point o igiri ciegie mutongoria wakwa Raila Amolo Odinga mwaka 195 twaima Beijing turi atumia twacoka bunge twari na kio gia kureta motions cia gukinyaniria maundu maria twarikaneire na Charity Ngilu na Beth Mugo makireta motions cia kubinganiria ciranero icio na ningireta proposal cia guthondeka watho equality bill na maundu ta macio domestic violence mundurume omwe theini wa bunge yo na akiakirete motion ote icio iraretwo ni atumia cia gukinyaniria maundu ma atumia mundurume ucio ari Raila Amolo Odinga na bindi yo gutiari ni ithurano kwoguo tigwitua ni maundu aria etikitie na ngoro yake na ndide mubarite ngono na kiamani giake nikio kina atumia ingi aguthurwo ni mundu ukinyanagiria mitaratara yo ni akoragwa giciria uboro wa atumia kwoguo ndirenda kwira atumia a Kenya murigo ucio ti gukorwo ati wakwa ndi wiki tondu ndi mutumia ni murigo mwoe ni thirikari kureta andu othe bakube atumia na athuri walemavu youth andu aria othe manatigwo nja ni mararetwa riu gicigi-ini tucire twi bamwe na tukorwo thiini wa utongoria na kwoguo
mutumia wothe wa Kenya na mukenya wothe corona kirigiriro ati no thirikari ne yaku na maundu maku mothe ni mekugacira na tondu turi andu akurumirira watho watho ugite gutiga corona giikaro gya kuthuranwa kana iturua cia kubewa appointive kuria andu anjinsi emwe kana ni arume kana ni atumia megukiria two thirds ithu turi andu akurumirira watho na tondu ni nengeretwo wira ucio wa kuona thirikari ni twarumirira watho na maundu ma katiba ucio na ndakwira ngureretio gundite kugucia ati ucio wira ni nguruta na kuogogia na kirigiriro. Yes. Thank you so much. Hihi no nyende o appeal he mutumia wa Kenya. Kona gwetwo kaingi ati bururi uyu ni wathanirwo ni arume na tugatiyo horo ucio na ni mwega. No gugatuika hihi miari ikagwetwo na ri korona tukorora mutumia okuhiririe hari aiguru tuone uri akungithie. Riu ni ihinda. No nyende warire mutumia wa Kenya. Hihi ndakae kuoya mweke uyu kuringa itheru kana kuona tari ka undu oro uguo angikorwo ni ihinda ungienda kwira mutumia wa Kenya atia. Ndiruga atiriri. Munyakote buraga hondikeri atimia Kenya ya ciana citu ira mwina kura reke tunyite undu uyu na njira igwete tutiritwa kubiririo ngai atutethie twikarire tukorwo ni ithwe baria iguru tondu running mate ni theini wa presidency reke tukorwo baria thirikari ire tucoke tukorwo guko cabinet na kuria kungi kuothe mutumie kio atumia ni marugamitie micie o tukirutithanagia wira na thuri no wira urutitwo ni mutumia mucie ukoragwo wi munene ona akorwo tutitindaga tukianirira reke itugie na nafasi ino to support athuri ara mana korwo utongoriaini na ara megukorwo utongoriaini turugamie bururi bururi witu tiri watubatara uri utubatarite muthenya wa umuthi reke itwitikire kuoya mweke uyu tutige gutuika andu agukaya diko ciothe ati maundu ti mega ngai aratuba chance tunyitanire na thuri turugamie bururi riri ni ibinda ritu ni ibinda ria ciana citu cia twiritu tondu uria tugwika turamonia maundu aya no mabotekeke ni ibinda ritu ona thuri tondu we muthuri ni we ubaba ni we muthuri wa mutumia uria ungi ni we umuru wa maitu na ni we umuri wakwa ni tunyitanire andu a Kenya riri ni ibinda riega ria kunyitithania wira kuri athuri na atumia. Thank you. Thank you. Mheshimiwa Martha jitagwo muthekie ngei tutagaira na ceceni ya Kameme FM. Okay. Ni ngoyagira muno tondu pastor. Thank you. Ndenda ukuria ciuria igiri na ngwambiriria na kiuria giki uthuthuria ni urananitie ati kugikagia na aria makaregana na maumirira maithurano no tucokie bururi uyu wagaguine wa kwaga thayu na bururi kwaga kuhorera we na muhuraniri waku agiturwa kya o president nimitaratara iri kumroya ya gutigirira ati ona kugikaga guthie uria mwiririirie bururi ni ugatigana na ni ukarugama na thayu na ni kiriko kiriko ukwiranira tarani imetwa Raila Odinga ati ni ugutigirira bururi uyu ni waikara na thayu ithue twambiriirie gwitia thayu o riu kuma ndatuika running mate ndire muthenya ona umwe iteraga andu tutuike andu akugia na gukiririria aguthikaniriria na turirikane gutiri mundu ungiruta kura yaku mubuko waku kia binya kwoguo uturekere tukwaririe na mundu ungioka umurekere akwaririe iyo ni njira imwe ya kuthondeka thayu na ya kwira mu Kenya rora nu unginyitithania andu a Kenya tondu akorwo mibango yakwa ni iranyonania ati ndina wigiririki wa kunyitithania andu ni magiriirwo ni gwiciria ndeto iyo ithue twitikitie ati ithurano ni andu maragia na mitaratara itu yagiriirwo ni gukorwo imiega na turaririria mu Kenya wothe tukamwira atiriri we niwe uguthurwo clerk ni IEBC we niwe urathurwo presiding officer niwe urathurwo returning officer niwe agent ya mundu uria uretha kura tani na niwe usupporter yakwa rekei twitikire kurugamia bururi witu
kuiga thayo na kuiga wigiririki wathukia kithurano umenye urathukia bururi no kathukia thayo tuthurane na njira ya thayo na njira ya wasi na twitikire itua ri andu a Kenya na akoro wina kiuria kwina magoti kuria ciuria ciikaga atia itwaragwo undu wa keri twibaririe na ni uratuona tumburite rukungu tugika campaign weka campaign ona akoro ni nyumba kwa nyumba utekona ya Kenya tugutigia na ni turera andu a Kenya no tuteithie kugaciria thayo urore wone ati twina wigiririki na tutige kuhayania kura kura ciikirwo wega kwa andu aria maroneka no manyitirire no ngijuria ngukwira ni ithwe na ni ngubete itumi twekira kura wega kithurano gikorwo twatigana ta muthenya no tuko iyo ni njira imwe ya kuiga thayo ndimuririkanagia gia 207 no gia 202 rira thirikari ya Mwai Kibaki ingirire na kina ngurani na gia 207 ungiririkana thirikari ya Kanu yakoretwo ikirera mbara ithurano ciothe no gia 202 kiari ngurani niki twatiganite na kura ta muthenya no tuko gukigia na thayo na andu makiiga thayo ndirakwira mu Kenya nitugwika uria wothe tungibota kuiga thayo no nawe wina kandi ingi tuteithie kuiga thayo reke ngurani ikorwo ta muthenya no tuku icio ni njira igiri cia kuiga thayo na ithuĩ nitwamwira turi andu a thayo ona ni wiguite tukiaria micemanio itu tugikwira iga thayo ona tugika campaign ndugathukie mucemanio wa mundu uria ungi ithuothe tuige thayo na ngwiciria kuma naming ya running mate na kuma campaign iyo itu tondu ndambiriria guthienja ni kwari na andu mokaga kugiriria here and there ni ithwe twamaririe kumaririe straight na ni njitikitie ndeto icio ni cianyitirwo ni a Kenya na njira nene tondu maundu macio mathiite mathirite na kuria matathirite ndaguthaitha we mu Kenya reke tutiane tia nginya mundu uria utareigua utaretikiania nake kaba kumwariria na kabora na ni njugaga tutinogaga waga kunjitikia umuthi ni ngakurokera rucio oke tugakorwo nawe na muthenya uri ungi gukwariria na njira ya kwinyibia njira ya thayo iyo niyo njira ingenengera kura yaku no ti njira ya kwibura githuri kana kuruma aria turacindana namo no gukuruta mabitia na kuga maundu aneka ndikurumite muro wa meito ninde kurumite ni kwaria ndiraria na ndiraria ndina point ciakwa kuguo tukurane kukosoa na kutusi iko tofauti kuguo tuike na njira ya kiboto nayo ni njira imwe ya gucangia thayo na ndiroria na waria marugamiriire wira wa security please one nyu tuteithie ikuiga thayo ni tugwiteithia no ni nyu tuteithie mutikananie mundu uruna watho e wa mwena uyu kana wa mwena uria watho ni umwe Kenya kiuria kwa kia mwisho President Kenyatta ni arirutanirie muno gutigirira Mount Kenya ni agia na mbeca ci thiini wa gatiba citari cia maigirira tondu mbeca cigikorwo itiri gatiba-ini ndungiheo mwihoko wa mbeca icio itari watho-ini na mbeca icio iria yetagwo one man one shilling one vote ni ciathokomanire mutaratara-ini wa BBI wahaguka na twaikia maitho githurano-ini giki kungikorwo ni mukaiyukia uhotani we niwe mwihoko wa Mount Kenya na tondu wi mutumia na atumia nio marietha andu aria mariaga thina kaingi ni aciaritwo nio tuonaga marite raini maethereire basari na Mount Kenya mwana uria urona mbeca nyingi araheo ngiri igiri na ukeo ngiri igiri nio waine wega fiu na muteti uria uraga ya basari kuria kungi turona icigo imwe ciana irathii guthomera nginya mabururi ma nanja na mbeca cia thirikari na tondu niwe mwihoko wa Mount Kenya ni mutaratara ko atigirira ati ni wethera Mount Kenya kigina gigatonya gatiba-ini kiria gigutura hau giteithagia mwana na muciari wa Mount Kenya ndienda kumenyithia muthikiriria wa mbere ni kurwa na ungumania twambe turore kiria ki moko-ini na uria kirabuthika ni ndari MP na gutimwana twabeaga basa ringirigire
ne kumagia ngiri thano akorwo ni day na akorwo ni boarding ngiri ikumi ona tungiongererwo mbeca twage mibango ugakorwo mbacarĩ ĩyo ya ngiri igĩrĩ ngiri igĩrĩ ibeanagwo tondũ wekara thĩ watua wĩra waku nĩ gũkenia andũ kwoguo anengera andũ othe o mũndũ ũroria ngiri igĩrĩ ngiri ĩmwe mbacarĩ ti andũ othe mbacarĩ nĩ aciana iria ina thĩna kũthondekwo mũtaratara ũtena ungumania andũ magakorwo makĩmenya fomu-inĩ ĩrĩa ũroya ya mbacarĩ nĩ mwana ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo timu ĩrĩa ĩragaya nayo ĩgakorwo na wĩigĩrĩrĩki atĩ ciana iria iranengerwo mbacarĩ nĩ ciana iria ibatarĩte biũ o ta ũrĩa tũrauga ngiri ici ithathatũ ikanengagĩrwo mĩciĩ ti mĩciĩ yothe nĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩna ũthĩni wa thĩ biũ na no nginya gũkorwo na criteria wasi nĩguo mũndũ akabota kũria ndĩratigĩrĩirwo nĩkĩ akorithio tik uko wĩkĩre box ĩno kana we nĩ ũrakinyia nĩ wega tuongerere mbacarĩ no ĩngĩongererwo tũtena mũtaratara mathĩna no marĩonekaga wĩra witũ wa mbere nĩ wakũrora ungumania ũthire ũthire thĩinĩ wa kauntĩ na ũthire thĩinĩ wa thirikari nene wa kerĩ kuona atĩ andũ arĩa mabetwo wĩra wa kũgaya commission on revenue allocation nĩ maruta wĩra kũringana na ũrĩa katiba yugĩte ona ũmũthĩ ũyũ katiba ĩtarĩ ĩrekwo kaũndũ ona gaturumo mbeca no igawo na njĩra ĩna wĩigĩrĩrĩki commission ĩyo ĩngĩruta wĩra wayo ũrĩa yagĩrĩirwo wa kerĩ thirikari ya Raila Odinga ona ĩtĩgeterera katiba ĩcenjio yugĩte county allocation ĩkuma 15 yũke 35 twaingĩra o ũguo kwoguo ndĩrenda kũmenyithia mũkenya mbeca igakorwo ho nakorwo nĩ gũkabatara gũcenjia katiba nĩguo minimum ĩkĩrwo 35 ũndũ ũcio ũtarĩ ũrakinya nĩ ũkamba ũnengerwo 35 akorwo nĩ mbeca cia mathibitarĩ nyingĩ itigagwo central government na ũrigitani wĩkũ wĩ kauntĩ maũndũ macio mekũrorwo ona cio ũrĩmi mekũrorwo na njĩra ĩgwete no nawe wĩ kauntĩ tiga gũcieterera wĩcirĩtie nĩ cia ungumania cieterere ũrutĩre andũ a Kenya wĩra thĩna witũ ũrĩa mũnene nĩ ungumania no mĩbango ya kĩwatho njugire njũrĩtio kĩũria kĩguo mbere tũkamĩruta gĩkatiba no wĩra wa mbere wa kerĩ na wa gatatũ kũrũa na ungumania na kũgĩa na mĩbango ĩna uwasi mbeca cianengerwo kauntĩ cianengerwo CDF cianengerwo national government cia ministry mbeca icio ti ciaku we ũikarĩire gĩtĩ mbeca icio nĩ cia mũndũ wa Kenya tuĩka mũruti wĩra mwĩhokeku na gĩa na mĩbango mĩkinyanĩru uongozi bora ĩyo nĩyo tũraceria thĩinĩ wa Kenya kabinda gaka na nĩyo thirikari ya Azimio ĩtongoretio nĩ Raila Amolo Odinga ndĩmũnyitĩrĩre na arĩa angĩ methutha wake tũkũmũretere thank you so much mheshimiwa kĩũria gĩakwa nĩ njĩtagwo Kajim kuma gwa gũkena Radio Africa Group kĩũria gĩakwa nĩ kũrĩ thĩinĩ wa yuthi nĩ waingĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya Kenya is a youthful country wakora margin nene mũno kana ratio ĩrĩa nene thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ya yuthi mwena mũbango ũrĩkũ ta thirikari ya Azimio thĩinĩ wa access to opportunities representation participation na makĩria ũhoro wĩgiĩ yuthi waga an employment that is one second thĩinĩ wa Mount Kenya drug abuse and alcoholism nĩ ĩkoretwo ĩnene mũno na ũgakora nginya ayuthi aitũ morĩire thĩinĩ wa alcoholism inyuĩ mwĩta thirikari ya Azimio mwĩna mũbango ũrĩkũ thĩinĩ wa andũ acio twaga ta yuthi nyambe njĩtĩkie yuthi nĩ waingĩ Kenya ona aba ndarora ndona yuthi aya mũranjũria ciũria nĩ inyuĩ aingĩ ona nyũmba gwakwa no inyuĩ aingĩ kwoguo ndĩ nyina wa yuthi ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũramwĩciria na njĩra nene na rĩrĩa tũrauga atĩ o kauntĩ nĩ tũgũthondeka industry njerũ ĩmwe one county one product nĩ njĩra ĩmwe ya gwethera ciana citũ mawĩra nĩ mũgũkorwo thirikari-inĩ nĩ tũrĩmwĩciragia ona ũngĩrora ciama-inĩ citũ nĩ ũkuona kwĩna mayuthi nĩ ũkuona nĩ kaũndũ tũrauga na twĩkaga ona ũngĩrora thĩinĩ wa kampeini ya Raila no ũkuona yuthi o kũu thĩinĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩ tũkũmwĩciria na njĩra nene
na kubora na naungumania ni kuongerera opportunities sia siana sito. Corruption ereaga ginya mawira ma siana sito na githomo kiao. Tondu riria besa iroyo ni mundu akiga mukwagetwa millionaire ni aria wira waku. Ta imagine ona kaundu basic ta gwaka kirathi kimwe na mbia cia CDF. Kanenga gira andu makiria 20 wira. Tondu andu ara memo akoine mundu ra wedu ko rendia indo atumia meguka bau kuruga niguo andu ara memo akomarie ukoraguo wira kuri andu ingi bia situ ingi buthirwo wega cia county na cia national government already ubuthiri ucu mwega ni wakiriate mawira go create industries weka value addition theine wa idio iria tukuragia ni gukiriate mawira ona kuona kandarathi citu ti ciothe ciathie na ageni ona cia mabarabara ndwe ni tugithomithirie nginya engineers tondu besi icio igucoke icoke Kenya cionjorithagie na ti kuga kuria twa need expertise kana ujuzi tutenao tutikoya andu anja ni tukoya no tumoyage tugikuragia aria twi nao ona nguo rira twekireire mututumiire no wira twekate twa create twina mubango na twina mubango wa kumuthikiriria na guthiba mwene inywe uboro wa drug kana abuse ya alcohol na githongo itagwo substance abuse ikoro ni drugs ikoro ni njohi undu ucio wikuo na ciana citu nyinge ona ni ireruta moyo no maundu macio mothe mareta huo ni frustration mwana uyu ni agimarire na ndena undu wa kwirugamia marathirurukana na muciari ova igathukia relationship mucie gukagia na frustration na ciana ikorera jobi ni ciibango ikorera theine wa drugs ni tuguthondeka center cia rehabilitation tondu ucio ni wira witu mwana ona ngiura ndungi mutene waku na twi bururi youth ni ciana citu tukwaranirie na inywe tondu na youth mena idea yora tungika ni twi mwina uge muingi ta aciari tukumukubiriria na niä njugaga ndä nyina wa youth othe tondu ciana ciakwa ni youth tukwaranirie na inywe tutigirire ati ni mona njira twi natha na inywe tondu mwi ciana citu mwi ciana cia nyumba iretwo Kenya na nä tukwaranagia na inyuä na tå thondeke maå ndå manyu. Thank you. Thank you må no må thikä rä ria na mwäroreri gå kå nä må kawa wa Trademark mwena wa Village Market nä ndereti ä giä bå rå ri witå wa Kenya na mweciimi wa Martha Wangarĩ wa Karũa o harä a hothe å ratå thikä rä ria ciå ria cianyu nä tå raciamå kä ra kå rä a mä tambo-inä ya å kinyanä ria na nä tå gå thoma ciothe nä getha mweciimi wa Martha Wangarĩ wa Karũa acokie. Njetagwo Jeff Kuria na rĩu haha nĩ handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ na ciũria igĩrĩ. Kĩa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ health o hau warĩkĩria ũhoro wĩgiĩ mental health. Thĩinĩ wa mwaka wa 2020-2021 nĩ gwathondekirwo kamĩtĩ nĩ president ya kũ address maũndũ megiĩ mental health na ĩkĩheo ndagĩtarĩ Frank Jenga na ĩronekana hihi kũringana na ũthuthuria ta ĩrĩa gũkũ Nairobi. Nĩ mũbango ũrĩkũ mwĩnaguo ta ngwatanĩro ya Azimio gukinyira andu othe theini wa county ciothe mirongo ina na mugwanja undu ucio ngi ni horo wigie ugima witu wa mwiri aciritu aingereme kuria gicagi Karumande Kirinjaga Nyiri kuria kungi ni andu a to pressure ka diabetes to mahindi na ni gukoragwo na theina muno hindi ya marathi thibitari niki thibitari citu itikoragwo na dawa cia kuigana magavanas mamwemerirwo mathondeke ICU centers he andu twirigite tugikora matire one mwe hihi rĩ issue ya health ta Azimio twĩragwo andũ matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ matirĩ wĩra mangĩhota gũkorwo makĩruta nĩ atĩa mũgeka gũtigĩrĩra atĩ onakorwo health nĩ devolved andũ othe nĩ makorwo makĩhutio mũcimo Martha Wangarĩ twĩna mũbango ũretwo Babacare na Babacare nĩ mũbango wa insurance kana bima ya kuona atĩ nä twanina å boro wa mbeca thä inä wa thirikari ciothe cia må ingä na må Kenya ngå rani ya bima ya Babacare na NHIF NHIF nä ya må ndå å rä a å rabota kå rä ba å rä a å tarabota kå rä ba akoragwo nja ya gä cigä Babacare nä må bango wa arä a marabota kå rä ba na andä ke makarä ba bima arä a matarabota kå rä ba thirikari ä kamarä bä ra
turikanie no uboro wa mbesha thini wa thibitari cia thirikari tucoke tuciagirie ikorwo ni indo cia gukuthima ithimire ciothe ciendekaga ugekirwo kuu mibango ya ndawa ona akorwo ni cia cancer na ona akorwo ni ithimire kuu igakorwo thini wa county ni murabota gwika maundu macio mothe na nituwi ndeto ya ndwari igwa county health na kuoguo nituwi ati governor angikorwo ndena wigiririki we no age gukinyirwo ni matunda twina njira igire wa mbere ni kwageria urutithania wa wira wa county wa thirikari cia county na thirikari nene tondu akorwo ni mutaratara wa health kana policy yumaga kwa thirikari nene kwina njira cia thirikari nene gukinyira thirikari ya county breaki ingiaga kuruta wira wega tukurutithia watho wira na turwe na ungumania tondu county cia tuikire cia gutongia magavana amwe ari ingi na ti cia kurutira andu a Kenya wira county cia tuikire cia gutongia ringi ona ma MCA mara mararuta wira kana ona thirikari nene gutongia MPs itondu iciriro ria county na iciriro ria national ina maundu similar turoiga atiriri jugire wira witu ni kurwa na ungumania kurwa ungumania na gatatu kurwa na ungumania twarwa na ungumania mibango yothe ri yumaga national government iri kinyaga county na njira njega tondu muthi ukira gikinyaga county no bia no mibango wabota kuona gaba na mikitie kando ona mabuta andu mero mamacokie wira ukona mundu areka tari gwake nyumba akareka gucokia andu wira takiri nyaga ni imwe icio ugathi ugakora thibitari gutikoragwo dawa andu marero mathi gwa private nginya mbica na thibitari ya county ne onene ne orifaro in the county maundu macio ni meguthira thina wa thirikari ya Azimio na turuga atiriri tiga ungumania muthenya wa umuthi niguo rucio ndukarire kuga ati ni kuonerwo ronerwo wira no nginya turiruta na turiruta tugiteithagiririo ni muingi wa kurwa na ungumania na niguo mibango yitu anda baba kia igukinyire we mu Kenya mundu e murwaru ona mwana ndangithi thukuru na family nyingi irathinio ni ndwari ugakora ciendia indo nginya mare mone kuri hafis magacoka gutuika athini muima andu meguthiaga na mbere turamwira andu a Kenya ni tukumwaura murigo wa ndwari na ni tuguthondeka mutaratara ugugukinyira kuma national government to the county na national government yetikaruta wira wa kuringiriria kana kuracimithia thirikari cia county ati tuthie tumugurire indo tumuretere kia binya na turamugurira na mbeca cia county ti mbeca cia national government mibango yoyothe ya kirigicano ni tukumirainisha na gwikiuria wa njuria gia tumandicirie ati ureciria tondu Azimio ithine Jubilee ithine wa Azimio urenda kuonania ta thirikari ta Azimio already is the government it is not so thirikari ira ikuo ne Uhuru Muigai Kenyatta na thirikari ya Jubilee Azimio atongoria Azimio ne arata a Uhuru Muigai wa Kenyatta no Azimio itire thina wa thirikari no Jubilee ira ithine wa thirikari ne part of Azimio thirikari ira guka igukorwo thirikari ya Raila Amolo Odinga kwe maundu makabana na aria me thiini wa thirikari ya Jubilee no kwe no tiganu ona ciriro iria turamwirira na nguoni uguo niguo guthiaga president witu wa umuthi Uhuru Muigai wa Kenyatta ari deputy prime minister thiini wa thirikari ya Kibaki no ngirora no wone ona akorwo kwina maundu mahanaine thirikari-ini ya Kibaki na thirikari-ini ya Uhuru no wone thirikari icio ciere ina ngurani tondu ira yari ya Mwai Kibaki neno ni ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ira tukite igukorwo ithirikari ya Raila Amolo Odinga niri korona maundu mahanaine neno ikuo na mangi matiganite na no nyende muthikiriria ndagakorwo na confusion iyo yorata na gukorwo andu me active methine wa thirikari makiruta wira kwe maundu ona riu tungiuria arata itu ringi kinara wangu ni arathiaga promise ni ekuria no ni kuria ndangiuga ni egweka tondu nderi thine wa thirikari iyo kia muisho ni hede ya Kibaki
nitwera go horo wegi gwikira besha meko ini andu eh ni twacemanagia na iretu na gukufara magituhe magituhe gobo na hede oneguo exhibition shabiria gukoroci nyingi muno eh kwina ciraniro nyingi muno irana nirone andu ara mararira gituro gya otongoria kuri marauga ati aga yakuma na iguru guthina rwongo kuri marauga ni makaheana girithatha to social protection single mother hihi na jiragu hino to explain the your economic model ya thirikari kana ngwatanero ya azimio girishi thatha to ikaruto national treasury todo county ni heago 35% omwaka yeah 15% omwaka gishiko kya obuge ni kiheago 140-150 million gishiko kya obuge hihi girishi thatha to ikaruto ko not to explain the economic model ya ikaruto national government eone program ya national government otorea bia cia ndu akuru na cia wale mavu ikorogwo I program ya national government na niguo program icio ciagire tondu omu ona muthi uyu kwi program ya akuru no ni tamatigire kwandikithio kuri ingi muno makinyitie 70 matemu vangoine akoro ni wale mavu kuri ona ngi matari maingira muvangoine wambere ni gukoro twina criteria clear ati andu othe ni maramenya no wagireirwo no tagireirwo ni gukoro twina muvango clear ati mundu othe akinya maundu macio ni mekumukinyira ndenda kuga atiriri tonginya twite economic model ituritwa tondu mundu ungi ni aretire yake ritwa itiakagwo na ya wakine kuguo nduga atiriri ithue turamwira tugukorwo na thirikari igukuria uchumi na njira igugukinyira uririkanage mwai wake bakidokire agikwira ati economic model ya kweretwo anga kwaragania kana gwika atia okiria akiruta wira mbeca igigukora kurio ri ni twanyitanira okiria agikurutira wira ati ndwabataraga kumenya mundu wi thirikari-ini na kirio rendio kugicagi-ini sada ni ukona ni wagia tuindo twaku uguo niguo tukuruta wira ithuĩ tũtirĩ na kĩbumba macho gĩa gũkwĩra ũrĩa maũndũ marathiĩ no twagũkwĩra kwĩna social protection ũmenye atĩ thirikari itũ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mũtaratara wa social market economy atĩ ĩna soko huru no nĩ ĩragwĩciria o ta ũrĩa rĩrĩa wagetha mbembe ciaku gwaku mũciĩ arĩa tũrĩmaga mbembe kana mũcere kana o kĩrĩa gĩothe ũrĩmaga akorwo nĩ njũgũ kana nĩ ndengũ ati ugikorwo wina mwari wa nyukwa kana muru wa nyukwa area itarimite makoro ni ahutu wikiraga irio icio ngonia ini ukamatwarira ona aciari ni matumanaga irio igatwarwo thirikari no ta family thirikari ni family iria nene viu itagwo Kenya kwoguo social protection ni toria maituguo kana mundu ngiangire magatwarira mundu wanyu uri utena irio thirikari na yetwaraga kidu ngenyitirira ukagura irio nakio na maundu macio ni mekikaga ona bururi wa Africa Misri na Namibia mena program ta icio ona South Africa kwoguo Kenya yaingira theine wa mutaratara uria wandikitwo katiba ine itu kivengere gya 43 kana 43 article 43 socio economic rights na mutongoria wa Raila Amolo Odinga araikara kiugaga twari na ukombozi wa mbere wa kuingata mubebero twari wa keri wa kurega tibanjeru wa gatatu ni wa gukuruta kuma thini ukwambararie to guthondeka uchumi wa Kenya ni kuona weo tena mwihoko uraraga uhutie nyumba icio itena namna inengerwo teithio wa shirika wa thirikari girisho ithathatu na ari no gukigurira irio ririkana nacio thibitari ni tuthondekire na baba kia kugwo arwara wina kundu gwa guthie ndirikana gĩthomo nĩ tũthondekire tũroiga ũhoro wa bici tũgũka kweheria kuma nasarĩ nginya yunivasĩtĩ tondũ yunivasĩtĩ ona akorwo ti bici akorwo nĩ rũni waheo ũkarĩha warĩkia na kwĩ mabũrũri ũmũthĩ mekaga ũguo Cuba na Cuba nĩ bũrũri ũtarĩ mũtongu mũno gĩthomo na ndawa nĩ free throughout ti atĩ nĩ kaũndũ tũrageria twĩcirĩtie gatena mũbango tũbangĩte na tũgatara na tukona maundu maya no maboteke gwikika na twitayari na ni mugututeithia no nginya tuhinyiririe ungumania turute Kenya
tondu ni njui kundu kwothe kwina mundu meciria moru matithiraga no twage kuga ni tukuni na 100% no tukoragwo tutindikite na mundu ageria ni akamenya ati mwaki ni uhihagia mundu na ni ngurite uhoro wa macira ni ndaririkana ndaga gucokia wega ndaria ndeto igithariganwo ni kiuria kiu kwina njira ya na mubango wa ku make sure macira ni mathira na ihenya umwe ni wakwaraniria na ruhonge rwa igoti kumera nao mathondeke mibango ndu maundu ni mibango ya kuona macira macio marathi na ihenya undu wa keri na uria assured ni ati no tuthondeke watho speed trial act wa kuthondeka macira macira ma petition githu tutiathondekire ti mieri itandatu niki kingigiria tungiona ni twagio ni macira ma corruption tuthondeke watho niguo wakiri uri oguthikuria kana mundu uri muthitange uratu riri ni itirire ya guthaka agatinda agitiria cira tuthiururukane miaka 10 we ira ure na ira makue kana mathame cira ucio ni uthirage ndagikeo tutige kuigua ati kwi governor wa werwe na corruption kana mubunge weritwe na corruption ya CDF kana muruti ungi wa thirikari tugaikaraga tukimemanagia miaka yothe ugacoka ugathikuruga magite o tukimemanagia tutikirikanirie turikanie umenyeke ni kuigirwo kana nima tutwarane tukimenyaga ni mundu wa muthemba uriku tutwaranite nake mivango iyo yothe iho ni tirikuo tuku igekuo muthenya tondu ona watho ukihitukia mukenya no nginya arute mawoni make muheshimiwa kiuria kimwe tu ado itu me thiini wa jua kali na SMEs na kitu kimwe gikoretwo gikimagagia ni cost of doing business mwena mufango uriku gutigirira andu aya matikuhinyiriria ndaiguire andu ajua kali metagio nginya license ya health ukarigwo ya health ni yake ukihura karai ni tukurora maundu macio mothe tuone ibingu ira ciekiritwo cia kugiria mundu wina biashara nini arute wira twina mubango akorwo ni muyuthi wambiriria wira akanengerwo aheo loni kana rwa kwambiria biashara akanengerwo miaka mugwanja mbere ya kwambiria kuriba na niguo biashara ikorwo yagacira twina mubango wa kuthengia mibinga yothe iria iragiria andu a biashara ona akorwo ni certificate icio cia health kwi maundu turehage magacoka gutuika ta ithako warehe environmental assessment ugakora andu maretio mbeca matangihota kuriha twarehe uhoro wa health ugakorwo ni ta muthako ni kaundu karitumaga mundu athiururukage iria iria urarutira wira agiguthumbura maundu macio mothe meinge ni ungumania maria mangi ni kwaga mutaratara ni tukumathondeka na ni tugite also ni tuwe ati mawira maingi monekaga we small and medium enterprises SME andu acio maroneka jua kali me wira munene muno manyitagirira bururine andu acio ingi aingi ni athomu ona akorwo ni githomo kinini angi mena kiingi no matire certificate kana marua ma wira uria marutaga we wi seremara uikaine utwaragirwo wira munene no marua nduri thirikari ya Raila Amolo Odinga igukorwo na mubango wa kuhe andu acio certificate kana ketuge maratathi ma kuonania ati wina ujuzi wa kuigana ati ona tenda ya thirikari ingiuka marua macio ni mogutwara certificate of recognition of prior learning tondu werutite wira wa welding wa seremara wa ndu mawira macio mothe thiini wa miaka 10 kana miaka ira wikarite ugukorwo wina ujuzi wa iguru muno nigukorwo na mubango ucio na nituroiga uguo na niguo andu acio itu mahote gwikuria mubango wa loan ni we kwina youth fund kwina women fund na kwina mbeca ingi cia enterprise ira guarantee ni treasury wira witu urikorwo tondu mibango iyo yothe ni irithii na mbere kuona kuria kwina ihingo kuria kwina maundu maragiria andu kuoya mbeca ici tweherie na kuona ati andu ni ahe uhoro wa kuigana niguo mahote gukinyira mbia ici tugukorwo na mibango iyo na ingi mieru ya kugaciria mutaratara Thank you so much mheshimiwa na Kigosho FM ni tondu ni session ya gospel
arumiriri aitu ni aike ni ahujia na kogu ahujia ni marenda ukoma kimenya thirikari ya Azimio uria gukorwo kirutithania wira nao ni tondu ni gukoretwo no horo wa kwirwa ati ahujia no muhaka makorwo makinyaniirie kiwango fulani gia githomo na nige rira wari minister wa justice ni kwari na riendekithia ria gukorwo kanitha ugituika taxed hihi mugukorwo mukirutithania atia wira na kanitha uhoro wa kanitha gutuika taxed ona hede odari thirikari ni ndiaiguire na kanitha tondu ni ta charity thirikari ni ito charity ndigituika tax no ona korwo gweciirio regulation akorwo ni mawakiri nio meregulataga akorwo ni architects trade ciothe nicio ciregulataga na katiba itu ni yugite no nginya gukorwo na uhuru wa kuabudu na tondu turi andu akurumirira watho ithue twiho tukurugamirire ukorwo na uhuru waku wa kigoco tutegukuingirira wira witu ni gukuhe security na wira witu ni kuona andu othe ni marumirira watho mucene uri okoretwo kuo wa kugeria kuonania ta ithue tutari hakuhe na kanitha ndiroigire na ni ngucokera uririkanage kirikaniro-ini Jesu oigire ti ari othe manjitaga mwathani mwathani makaingira thamaki-ini kwoguo gutuika wi mukristiano kana mundu urugamite na ndini ti kwionania kana gukuire ikaniro igire ugithie kanitha waku utigiki ugaku utigiki kingi kana kuvatithio ugetwo matha toguo njitagwo ukristiano ni mitugo rora mitugo ya mundu wone uria ikaranagia na andu wone kana ni ateaga indo cia muingi kana ni aratea muingi ukristiano wi hau wone kana matha ni maria manga ini arakati anara marumirira ithu turi andu akurumirira watho na ni mutuonete na record itu hi hau tukarugamirira haki cia mundu wothe including haki cia kanitha cia kuabudu na reke gutige mundu uretwa ni assistant ya mwathani Jesu reke cira witu gakorwo iguru kwa mwathani Jesu kauni kega tunatiga dakika ingi 10 uguo KK Joki na kihumo turikie very quickly assistant okay. Jesus leke mono mono makirie mheshimiwa nikauka assistant kagenia nikulena karugano theini wa Mount Kenya region kabiririo haraya mono miaka mingi mono mono makiria igururigie mutongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga na karugano gaka nigathire kinyaga kingira theini wa thakame-ini cia agikuyu aiki igurigie mwishiririe na muonere wa igurigie uria monaga na maroraga Raila Amolo Odinga and especially hidi ya gwakuhiriria hingo ya ithurano na ndiui karugano gaka nigatumire agikuyu ngirige magie na guoya guoya uria ringi twaimithiki ya guoya umire naku urageria atia wita running mate wake hari kuhurana na karugano gaka negative kegi Raila Amolo Odinga nigetha mugikuyu one Raila Amolo Odinga ta mutongoria Raila ni mukenya na ni mundu utawe adwa Mount Kenya ndiramaririkania mwaka wa 2002 ngari ya kivaki ya gutuika iria ya guthi gutuika president kana juhudi cia kivaki cia gutuika president ciateithikire muno riria Raila okire akiuga kibaki tosha na ndo Mount Kenya magikena na makimuona ni jamba ndiragikwira Raila ucio watu tu no uyu ucio wake neire ni undu wa guteithiriria bururi wa Kenya kugia na president uri to mwai wake bake na tugiteithika ithuothe Raila ucio no uyu na niwe Raila uri okuthondekeire plan cia barabara nginya we okagia na barabara cia ngoroba kuguo niwe ni mundu urutaga wira Raila no uyu marageithanirie na uhuru muigai wa Kenyatta president witu bururi uhanite ta wagia na thina thutha wa ithurano no Raila one na maralamiko akiona kavariga ni one maundu macio bururi wa Kenya utigathuke ni mu Kenya utawe no ni aririkanaga ona riria muhatiririe ati kava Kenya irugame maundu make meke atia mariganire kwoguo Raila ni muthuri urutire Kenya wira na akona na ati noe akonania noe heane ni undu wa bururi uyu no we Raila uria waikirio detention
ne thirikari ya KANU ni undu wa gutetera haki cia mu Kenya tutari turona multi party aya mena arubia na matiba na andu angi aingi aya ne omariba na guthijera matari undu mekite ni undu wa kuga Kenya igie na weathi kugura ira ni mu Kenya utawe theini wa siasa ni tuiganagirira igenyo ona tukarumana rimwe na nie ne ngeragia muno na mwathani andeithie kwaga kurumana no ngurute mabitia no gukurumasha no na inyuraia muturumaga tu na mugatuita maritwa gutingituika ati maritwa maria Raila anetwa ni ara maracindana nao ni atuika maritwa macio ona maritwa maria mwana njita ndingituika maritwa macio nio ndio mother wa ngari ura mamia nduire ona wanjita maritwa mangi na akeraira no Raila Amolo Odinga urietirwo ni nyina ona mwamwita maritwa mangi na ni mundu otawe tiga guthikiriria maundu matena bata thikiriria rora muruga mwake na maundu make no ngikorwo ratara maundu kwanage haro niguo kugie haro gukoragwa andu aya eri mangethaneire 207 mari mwena umwe na William Ruto ucio Ruto ngethaneire nake dikwenda gukiria hau ona ithu tutiare araika tondu kuri o amwaitu mekire o imaundu bare koragwo na andu eri na ndugatare no ikirie ngudi ya mbere mundu ahota gukuringa na ngudi umuringe na rukwakue mundu ucio kuete tiwo twaragwo igotini we ukwigitagira niwe guthi guthimirwo kana ngudi o ikirie yuma njiganu kana niwe ikirie wakiria rukuru wa muraga na igukuhurite na ngudi ugo igatiriri maundu mari maratu aneka matagirire ta bururi gutiri mundu umwe tugukuithia mirigo tukurora thutha ucio wikite atia you see ona riria kwagire na maundu macio kwari na miena ire na nikyo tuikarire tugikate tukiaraniria no ngorwo ndiri undu ndekire ndi matha no akorwo kwi mundu ari mwena wakwa wekire undu murigo ucio tukuite turi ithuothe tororia atiriri ni ate tungika tutikana coke kuria tuimire na hau no tucokeria uhuru muigai wa Kenyatta ngatho arageririe magiethana na murwanyi na Raila makinyitanira na turahota kunina tuthiete riu kunina kipindi giake giakeri tondu dikwona uria thirikari yoye ngiathire na mbere kuringana na vujo uria akoretwo arutiirwo thiini wa thirikari yake itegukiria hau ngoiga atiriri Raila ni kiongozi kana mutongoria wina wigiririki no kinyeti handu angirwo na githweri kiongozi amekoma na nikio raigu andu makimwita baba ti baba muciari no ni baba tondu utongoria wake riu ni ugaciire akage kiwango kiugia gutiikana agatuika baba wa mipango baba wa uongozi baba wa ugatuzi agatuika muthuri wonete kuraihu na muthuri uramenya bururi wina bata gukira mundu ni tutige guthikiriria ndeto daru na tarora no urakwira na nie ndi gukiria hau tarora no ucio urakwira umake thank you so much mheshimiwa orege nie jetago joki wa buru kuma mutamboini wa gukena fm na ni utugweteire maundu maingi na hihi kaundu karia ingienda ututeithie ta thirikari ya Azimio mitaratara iria mwinayo ni uhoro wa mu Kenya kuheo hinya wa kurangira utonga wake tondu koraga he mundu kugwetete governor kaga thibitari uria woka tondu ni thu yake akanjiririe ngihangi atarikitie no irari nyanjiririe na no ya gutungatira mu Kenya ro ucio kana mwikia wa kuroro ucio nigetha mundu uria wa yukia wira thutha you know wori urari ho akahota gutwarithia wira ucio na mbere tondu no resources cia mu Kenya cia koma ni mbeca ciake ciora kaundu kangi ni wagwete uhoro wa women fund na women enterprise fund na youth fund maundu maya turari uhoro wa njohi no horo wa dawa na desperation kwaga mabiashara kwaga mieke hihi tokorwo tungikorwo na civic education thini wa matura maitu haria grassroots mu Kenya mu yuthi ucio munini arutwo njohini erwo tiga gutuika desperate kwina mbeca ciaku haha nyitana igikundi muhote gukorwo mugitwarithia na mbere
ona kigo kya ngai kiugaga andu ngai moraga ni kwago menyo ni atumia ingi thini wa bururi wa Kenya matoi ni kuri women enterprise fund mbeca singi mateithia ni ayuthia ingi marathirira njohi ni na dawa ini marikitie ma university mangiandika business plan jega na proposal jega meteithie no matioi ni kuri bia cia thirikari igikorwo ikimateithia hihi mitaratagere mwina yo ta thirikari ya Azimio la umoja gukinyia ndumiriri yo kuri andu othe mamenye kwina motungata mauri ni riku. Thank you. Mivango twinayo ya kuona ati uhoro ni wakinyira andu wa mivango yothe ya thirikari wa maundu maria mothe magukuhiririe tondu utekumenya no ndumwe na gukorwo kindu kiu gite gitarekuo ni tukunyitanira na mashirika matere ma thirikari na tugie na mivango ya kithirikari ya gukinyiria andu mohoro ngwataniro ya civic education yendaga thirikari ikoya andu a kanitha na mithigiti na ikoya NGO kana shirika itari cia thirikari ire cierie yo ikoya administrator cia thirikari account na national government magatuika ni gikundi kimwe kiraruta wira ucio ucio mathomithio ta training of trainers nao magathi kuri andu no thirikari ingiciria ati o muruti wa wira wa thirikari nio marihotaga kwira andu na ndeto ikinye itikinyaga kwoguo ngwataniro itu na andu a Kenya ona aria marugamiriire mashirika macio ni tukugeria kumigaciria na niguo tuteithanie mawira thiini wa bururi witu. Thank you. Na ihenya nigetha tukinye gwendaga gukuria kiuria kimwe muhesimiwa no watariri uhoro wigie kwataniro ri kuretwo ho muno makiria urata gatagatika Rigathi Raila Odinga na thirikari. Yeah. Na andu ni marahuthira kanyaka ukuri murengo urahuthira kanyaka ukuga ati Raila Odinga ni project ya thirikari. Na muno nginya rige muno nira kumenyekana matha ni project ya mundu. Ni to gwerire undure uguo onekana no ngoro di project ya mundu. Urore miario yakwa na ciiko cia konekana di project ya mundu. Aria metaga andu project tondu icio ni njira imwe cia kwario uria ukwenda ikwariaga na wone ati mwena uria wina andu manarutira thirikari wira na tonie na Raila rora aria turugamite nao wone aria mateithirie hindi ya thirikari ya Kibaki ikirugama othe mena Raila acio angi ndigukwira uria mekite no ta marore onawe utashanga. Thank you very much adikito mohoro ni tondu wakuria ciuria na kuriria muingi thina tugucokia ngatho muno waria ithaa na nuthu utekunywa mai kai akurathime ndeto kwenda woe mweke wa dagika igiri warie na a Kenya na Gikuyu othe o handu maruma umerire ati titheru nio mekura iria nyingi muno niko kaire tukaria gathaka muno merire ati mungikahotana inyui maundu maitu mothe ni makagira dagika icio igiri mweshima andu itu damwira mutigeite mukionoria ni muwi ati mutongoria wakwa Raila Odinga o bamwe nani tukoretwo tukimwaririria twi thirikari-ini na twi nja ya thirikari murugamo utacenjagia ni ndimwirire turi aruti mawira na kuria kwothe twanabewe iturua ni murite matunda please itikira kuria mundu ucio tungethanire nao umorie riria mari thirikari-ini kundu marutire gukiagira ona gicagio na kimwe tondu korwo ni obici tuguthia kubura hondi tungiatio certificate na marua cia kuonania kuria twanaruta wira itikira gwika interview no na njira ya kiboto na weka interview wega uti mundu ungi ukuona tiga timu ino ya mama ya baba na mama ino niyo timu ingi kurutira wira twitikirie tube na fast tukurutira wira twana kurutira itikira riu tukurutire na turete gwataniro bururi-ini bururi uyu ni witu we wina kura ya kuthondeka bururi kuthura mutongoria mwega naniye na mutongoria wakwa na timu ira twinayo twina kio na twina ngoro cia gukurutira wira tunengere na fast tukurutira wira tunyitithanie bururi bururi uyu bane mabururi mangi ciana citu itiga kwiriria kuthiruraya ruraya kane wethirite makuaga ni ngaragu na mirimu ona makiria yo ria turakuo umuthi ni andu akumerumire kini magicoka nira makiuga mathondeke bururi wao andu itu kai mutangi twitikiria tuthondeke bururi wa Kenya kai mutangi twitikiria nafasi eno tumutongorie turute tuthondeke bururi uyu witu utuike kirorerwa ngai atuteithie kubuthira kiboto kwaga rumena
na kuri ara turacindana namo ndagiko imwe tu ndimwire atiriri tukamurora utandwa nyumba itu tondu turi a nyumba ya Kenya na we mu Kenya ni we mwana ungituma maundu serious na mwana utangituma tunengere iwira tumurutire please. Thank you very much. Oshione muhoraneri kana munini wa muhoraneri turwa ya togoria na tikiti wa Azimio la Umoja honorable Martha Wangari wa Karwa akiaria na sesheni gorani gorani cia rothiomi rwa Gikuyu tugicokia ngatho andu ina Meru TV, Kameme TV, Inoro TV, Uga FM, Kigosho FM, Gukena, Shoro, Kameme FM, Orodomwe na Inoro. Tushokie gatho muno kuri nyu athikiriria itu ni tondu wa gutuhe matumanyu na Gikuyu auire jigua e matu na didiko e magoro muge na mahinda mega njitagwo Jeff Kuria nenda gwita muthuriti Arthur atushokerie gatho na nitwacokie gatho Arthur karibu sana na ukunde tumaire. Thank you. Mheshimiwa wetu Martha Karua, niye narungama ba gucokia ngatho na ninathikiriria uria uguthe waria na ningiuga mundu wothe Kenya wathikiriria mundu wina matu na metho niwegua mundu wothe. Mundu wothe wina matu nigu kwiragwa na metho nukuona na nukuigua niwandandura maundu mengi mega na andu nimakuigua maundu mau nigetha mutwarithia mbere na ningukuvoera Ngai na munene waku Raila amutongorie tondu kiiku giki gia gutuika niwe deputy president incoming kana appointed nominated nige kukia Ngai na nirari ugu tonu nibigwite nithikiriritie na matu ngegu andu makiaria makauga giki nige kukia Ngai. Now my job was very simple on behalf of Mount Kenya Foundation jokinga kwi media houses iria shiwende siyava siyauka. We cannot take it for granted ni mukire na mwauria shuria na shuria mbega. Thank you so much. Kameme FM maina maina kihumo Kameme TV rather Kameme FM Gatonye Mbugwa Inoro FM Jeff Kuria Shoro FM Karanja Kamau Gukena FM Joki Mburu Meru. I was wondering whether you communicate, but you did very well. Joe Kimboro, na Meru FM TV, Meru TV, Annabelle Mudoni, Meru FM, Gituma Makadimo, Kegosho FM, Wambui Wanjihia, Munga FM, Joseph Mutuma. We cannot forget the technical team which is supporting us. They are not here, but they are doing a wonderful job. Fundi wa mitambo anafanya kazi mzuri sana. I think last but not least, the vice chair of Mount Kenya Foundation is with us. We also have, Your Excellency, a support team of Ushindi Network. They are sitting at that table. Thank you so much for coming. And everybody else, and even directors of Mount Kenya Foundation. I am here also representing retired Bishop Imadhyu, the chairman of GEMA Cultural Association. Mount Kenya Foundation is part of us. So, and he has sent his greetings, Your Excellency. Thank you so much. Asante ni sana. Thank you. Natashokia gatho muno na mugena mahinda mega na tumwendere mahinda mega. All the best. Asante ni sana. Thank you. May I suggest that we take a few photos, maybe, if with your permission? Yes. Good. Yeah.
Breakfast will be served here. Please don't go. Kameme TV, Muthegi wa Ruriri. Nomi ya dhena ni umwe. Kadeno nomi nyele ame nyele tefa.